Genesis, Deuteronomy chapter 20. Irathimo ici ciothe nĩ igagũkinyĩrĩra na itwaranage nawe ũngĩathĩkĩra Jehova Ngai waku. That is the message. The word is. Irathimo ici ciothe ciĩtwo there down. Ngai rĩ akĩũgĩria ndũrĩrĩ-inĩ ciothe akĩmũtũgĩria nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe. And this is the secret. If only we obey our God. O gwathĩkĩra Jehova Ngai waku ũrĩa ũtungataga. Ngai ũcio ũtungataga rĩ, irathimo ici ciothe gũthoma na kĩmwe kĩu nĩcio igĩtwaranaga nawe. Kĩa mbere kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkarathimĩrwo kũu itũũra-inĩ gũkũ tũrĩ na ũrathimĩrwo mĩgũnda-inĩ. Andũ arĩa marutaga mũgũnda, angĩ marutaga wĩra mĩgũnda-inĩ, angĩ marutaga biacara-inĩ, angĩ marutaga all over. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩ twakũrathimĩra rĩ, Ngai rĩ ũciari wa nda yaku. Ngai arakũrathimĩra ũciare indo njega. Na nĩ ũkarathimwo na ũrathimĩrwo maciaro macio mangĩ mothe. Na ũngĩenda kũiga ng'ombe, ũngĩenda kũhingũra wĩra ũngĩ, irathimo icio ciothe there are so many. If only you obey. And it is to all of us. If only you obey God. Ũgwathĩkĩra Ngai tũrĩ. Irathimo icio ti cia ndawa, nĩ citũ ithuothe. No tondũ nĩenda tũkinye hau, nĩ tũgũkũria Mwathani tũkĩre wega wake. Rekei tũhooe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru na inene rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo, igongona rĩrĩ twaruta na bishopu aya na atungatĩri a Mwathani, na hoya Mwathani rĩgũkinyĩre. Nduka ĩno Mwathani ũrotũma aruti arĩa marĩrutaga wĩra haha manoge Ngai ithe witũ, ti tondũ wa kũnoga Mwathani matarĩ na customer, no nĩ matungatĩri andũ aingĩ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ ndagũthaitha, nĩtũkuonete ũgĩtwarana na ithuĩ, ona rĩu Mwathani twagwĩtĩkia nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Guoko gwaku Mwathani kũroge igũrũ rĩa ndama, guoko gwaku kũroge Mwathani na cerera ĩ mbere, guoko gwaku Mwathani kũrotwarana hamwe nake, guoko gwaku Mwathani kũromwenda, guoko gwaku Mwathani watwĩra atĩ nĩ ũgũtũrathima na ũkũmarathimĩra itũũra rĩrĩ Mwathani, na ũkũmarathimĩra na njĩra nene. Mwathani ũguo agwathĩkĩra, noguo Mwathani akũhea kamweke ka mbere, mũhe kamweke ka mbere ga kũmũrathima ndagũthaitha, tondũ we nĩwe Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wetha ithe witũ wa matu-inĩ, werire ndungata ciaku atĩ andũ arĩa othe mambagĩrĩria nawe Mwathani nĩ ũtũũranagia hamwe nao. Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku kwambanĩria nawe, ambanĩria nake nduka-inĩ ĩno, ambanĩria nake kũrĩa kũngĩ egũthiĩ, ambanĩria nake Mwathani ona nduka ĩrĩa ĩngĩ angĩenda kũhingũra. Twamũrathimĩra kuma bũrũri ũyũ nginya nja ya bũrũri ũyũ, tondũ Mwathani ũrĩ Ngai. Ndahoera Mwathani ithe witũ arĩa othe megũkorwo igongona-inĩ rĩu rĩngĩ, ona rĩrĩa Mwathani tũrĩrĩkia kũrĩa tũgũthiĩ na tũcoke, Mwathani no tũkwenda gũkuona. Ngai ithe witũ ndahoya, menyete nĩ waigua, ndũkanareke Mwathani andũ arĩa mekũruta wĩra haha Mwathani makanoga metereire customer. Ũromũhe customer nyingĩ Mwathani nginya ciage harĩa Mwathani cingĩrũgama, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ ũcio Mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ. Amen. Kĩrathimo kĩa Ngai thĩ mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrĩa gĩtambũgwo thutha nĩ kĩa kĩrorathima wabici ĩno, nduka ĩno na iria ingĩ ũkũhingũra na gĩkũhe customer nyingĩ rĩu ona tene na tene. Amen. Mungu akubariki sana. Askofu, kuna keki ya mbere kwenda utanathiĩ Bishop. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, ndaria kĩrathimo eciria marĩa Ngai ithe witũ ndamarĩkaragĩra gĩkĩ ageciria, nĩho ndaria kĩrathimo gĩake Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ rĩa Mũriũ
Congratulations. Thank you. Mambo. Good to see you. Asante. Turenda gukiria keki ino na CEO witũ nĩ ekwendaga na gĩtĩo kĩnene mũno Archbishop akorwe haha tondũ na twathi harĩa kĩharo harĩa rĩu nĩ gũ-celebrate ũhoro ũyũ nĩguo mĩĩ tondũ nĩ ũnduka gũkiria keki ino ĩtakwatanĩro na kuga this is the first food na gũkũ tukanaga kũrĩo kĩndũ. Bishop, karibu sana. Mwathani keki ĩno ĩgĩtinio ĩrĩ ya kĩririkano na kũmaka mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya Ngai witũ o ta ũrĩa Archbishop gwĩka ũguo ngoro yake yendeire ngwatanĩro-inĩ ya CEO wa kambuni ĩno na organization ĩno Mwathani Madam Damaris. Twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre ũhoro ũcio ũkinyanĩre tondũ wa ũtugi waku. Nakĩo kĩrathimo Ngai witũ gĩtikanage thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na nĩ kuma rĩu ona tene na tene. Ũkĩrenga keki ĩno Mwathani twahoya kĩrathimo gĩkĩ Mwathani gĩtwarane hamwe na nduka ĩno arĩa marĩũkaga na marĩthiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ arĩa mũriũ arĩa Roho Mũtheru. Bishop wanashikania na Madam CEO. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Na umawendo munene muno CEO witũ marianire keki ĩno na Archbishop. Nĩ wega mũno Archbishop gũtũtĩa na gũka na Bishop Agi tungatĩrĩirie. Thank you very much. Haya, sasa ndio huyo our CEO akipatia our Archbishop wetu. Makofi tafadhali. Pia Archbishop naomba pia upatie our CEO keki. Karibu naone kega. Makofi tafadhali. Thank you very much. Hawa wengine pia tutakata. Nipenda askofu umalizi. Yes, ndio hiyo askofu wako wapewe. Asante. Askofu, Bishop ngiomba kupatia baraka ya mwisho hapa. Hata kama karu kera makuta. Kera makuta. Nĩtũ Mwathani Ithe witũ nĩ tondũ wa kũreka tũrĩkie igongona rĩrĩ, nĩtũkwenda kũiga amemerekia a Ithe witũ arĩa megũka matakoretwo nĩ ka-gym ndamba moko-inĩ maku na aruti ake othe a wĩra Mwathani na arĩa marĩũkaga nduka ĩno Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ ndũkanareke Mwathani Ithe witũ makaga kĩndũ gĩa kũrĩha Mwathani gĩa kũgũra Jehova
lazima mawĩra mao kũrĩa guothe marutaga. Gakĩo kĩrathimo kĩa Ngai we mwene hinya wothe, Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrorathima aruti a wĩra na arĩa marĩũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Asante sana, nĩtwakorwo twarĩkia igongona rĩa mbere, ĩno yuma part 1, rĩu tũthiĩte part 2 harĩa kĩharo-inĩ. Kwa hivyo sisi wote sasa tunaenda hapo sasa. DJ